Tũhoe tũrũgamĩte o ũguo. Mwathani, tũgĩciria ũhoro wa ciugo iria ciumĩte ibuku-inĩ rĩaku, iria wetĩkĩrire ciandĩkwo nĩgetha itũkinyĩre, waragie na ithuĩ na ũgatũririkania na gũtũmenyithia marĩa tũriganĩirwo. Reke ũciarahũre na ũndũ wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha gũtuĩke nĩ tũrakũigua na tũgakũnyita. Rĩu mwĩcirĩrie na mwarĩrie wakwa naguo ũroĩtĩkĩrĩka nĩwe na andũ aku, nĩgetha ũtũrathime. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Uh, no kũmũririkania atĩ njĩtagwo mũtungatĩri Ndanyũ wa Kanyarĩ na ndĩ wa Presbytery ya Nyĩrĩ, na ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa kũũrio nĩ director wa TEE ona mũtungatĩri na coordinator tũke gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre wĩra ũcio uma mbere itũ ũcio twaruta. Rĩu ningĩ tũtanakĩinũka tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ-rĩ, no kũgeria gũtematema maũndũ manini nĩgetha o ndagĩka nini tũrĩkie tũthiĩ hau hangĩ. Nĩ ũndũ wa TEE, a few things. Liturgy ĩrĩa tũkũtũmagĩra na makĩria mahoya marĩa mahoirio nĩ chancellor, nĩ kwagwetwo nĩ mwahoerwo mũhũthĩre ũũgĩ ũcio na njĩra ya kũgocithia Ngai na iheo, gifts, iria mũrĩ nacio. Gĩtũmi nĩ tondũ twombirwo nĩ Ngai na mũhianĩre wake, na agĩtĩkĩra ithuothe tũkaragwo gũkũ thĩ tũrĩ andũ ake, na nĩgetha tũtuĩke amenyereri na aramati a maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai aheanĩte. Stewards kana aramati. Na nĩ maũndũ ta matano manene. Wa mbere nĩ wega kũmenya muoyo ũcio wĩ naguo na ndĩ naguo woimanire na kũrĩ Ngai na ti waku nĩ wa Ngai nĩ kũnengerwo ũnengeretwo ũkorwo ũrĩ naguo na nĩ ũkoiga nĩ atĩa wekire naguo. Steward of your own life. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũramatĩra na ũngĩkũrorera mũtũrĩre waku nowe tondũ nĩwe responsible. Na ũngĩthũkia ndũngĩgũra kũngĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩa kũramatwo nĩ mahinda marĩa Ngai atũheaga. Time. Na gũtirĩ handũ ũngĩhũthĩra maku ũru kana ũmanine uge nĩ ũgũthiĩ kũgũra tondũ nĩ Ngai ũheanaga. With that knowledge and talent, menyerera mũtũrĩre waku na mahinda marĩa Ngai akũhete. Na tondũ maũndũ ma mũthenya nĩ maingĩ o na ta marĩa tuuma namo mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ nĩ maingĩ, no mathaa ma kanitha matigũcenjia. Nĩ getha mathire in time, na mathire wega, na to ma gũkũ o na ma gwaku. Mahinda macio hetwo nĩ getha maũndũ marĩa maingĩ ũkwenda gwĩka mathire, ndũrĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka tiga kwĩbanga. Kwĩbanga ĩtagwo discipline. Na nĩkĩo ũkũigua tũkĩhoya nĩ ũndũ wa discipline. Discipline nĩ kwĩbanga. Mũndũ ũtarĩ discipline nĩ mũndũ ũtoĩ kwĩbanga. Ona ndoĩ kwarĩria andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ona angĩandĩkwo wĩra ona arĩ na hinya noĩ, rĩmwe no abutwo nĩ kwaga discipline tondũ agũthiĩ wĩra-inĩ ũcio acereirwo, kana rĩngĩ arĩrie atongoria ake ũru. Kwaga discipline ũkagwa. Nĩgetha mahinda maramatwo na muoyo waku ũramatwo, nĩ tũkwenda discipline. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nakĩo tũhetwo, nĩ tũrĩ na indo iria irĩ gwaku, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Properties, resources, ona talents iria ũrĩ nacio, including ũũgĩ, tondũ ũũgĩ ũcio ũhetwo nĩ Ngai. Kũrĩ mendaga ũũgĩ na matiũgĩe. We ũrĩ naguo, nĩ ũramatĩrwo Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũhetwo nĩ andũ arĩa angĩ. Towe, Ngai nĩ akũhete andũ arĩa angĩ under your care. We have to care for our, for the others. Muoyo waku, mahinda marĩa ũrĩ namo, o kana njarie Gĩthũngũ, your life, the time, resources and talents, and others. Na nĩkĩo Mwathani oigire, for others, nĩ wega ũmekage ũrĩa nawe ũngĩenda gwĩkwo, as the golden rule. Do unto others What you would like others to do unto you. Na nĩkĩo ona amwe twamahe mĩcumaa ya TE, because we want them to be like what we would like to be done. Nao andũ ta acege na athuri aya a kanitha haha nĩ mahetwo mystery ĩngĩ ya wĩra wa Ngai, kũmenyithia andũ ũhoro wa hitho ya Ngai ta ĩrĩa rĩu hetwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha njũke ndĩmũririkanie macio ndoiga matano. Tũrĩ aramati, stewards, ndagweta nĩ ũndũ wa andũ a TE, na nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ macio gũkĩrĩ o maũndũ mangĩ tũngĩaria. No rĩu twĩrane atĩrĩrĩ, ciũria iria mĩtũrĩre-inĩ witũ tũrĩ andũ ndĩkie naho twĩciragia nĩ ciũria ithatũ. No nginya ũrie rĩu rĩ, in this life that God has given me and with this time that God has given me, with life and time, what shall I do? Na tondũ ndũngĩhota kũmenya tiga ũheirwo nĩ Ngai, nĩkĩo Ngai arĩ mbere number one, nĩgetha akũmenyithie wa gwĩka. O nĩ Ngai wonagia mũndũ njĩra na nĩ atĩ agĩrĩire nĩ gwĩka, nĩgetha agĩkuonia ũgakĩmenya when shall I do it, ũmanage your time, how shall I do it, ũcarie knowledge na skills iria irĩ kuo, wĩke ũgocithie Ngai. Tondũ kĩndũ gĩothe tũhetwo tũramate, wa mbere nĩ tũkenie Ngai, wa kerĩ nĩ ona ithuĩ tũkene na atĩ kĩna baita, na baita ĩyo to yaku, nĩ ĩrakava even the others. Ũgĩ ũcio to waku, nĩ wa others. Na ũkĩriganĩrwo nĩ others, tũgathiĩ igũrũ tũgathomerwo Mathayo ĩrĩa ĩthomagwo, ndarĩ mũhũtu na mũtiaheire kĩndũ. It is not you, is others. Ndarĩ njaga. So there is room for others, and so far so good. Na others matigakũ influence poorly kana na njĩra njũru ta ũrĩa aya marĩ a Canaan ma influencire ciana cia Isiraeli ikĩhĩtĩria Ngai wao. Nĩ mũkũririkana ciana cia Isiraeli, Ngai ndendire matũre marĩaga thĩna kũrĩa Misiri ũkombo-inĩ, tondũ Ngai ndendaga andũ ake matũre marĩaga thĩna ũkombo-inĩ na thĩna-inĩ. Andũ no marĩe thĩna, no nĩ ũru thĩna ũkĩrĩa mũndũ. Tondũ inyuĩ mũngĩenda atĩa? Ũngĩenda kũrĩa thĩna kana kũrĩo nĩ thĩna? Eh? Nĩkĩ kĩega? Ũngĩenda kũrĩa thĩna kana ũrĩo nĩ thĩna? Nĩ ũĩ thĩna ũngĩkũrĩa ndũngĩgũtiga, tondũ nĩguo ũrakũrĩa. No we ũngĩũrĩa wanoga, githĩ ndũgũtigana naguo? Na haha nĩho nginya rĩu mahĩtagia, tondũ handũ ha mũndũ gũthiĩ kũrĩa njohi, athiaga akareke ĩke atĩa? Ĩmũrĩe, agathira. Ona no horo raha ĩrĩ njũru, tondũ handũ ha ũrĩe raha, wĩtĩkagĩra raha ĩke atĩa? Stewardship nĩ kwĩbanga nĩgetha maũndũ macio matikoneke. Even others. Ngai akũra ciana cia Misiri, cia Isiraeli Misiri, na agĩcoka akĩmatwara wega nginya makinye bũrũri wa Kanani, na makĩgĩa mĩgũnda ĩrĩa magairwo nĩ a Joshua na Caleb. Magĩa, tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe anini matigirwo kũu Kanani, ndũrĩrĩ ciarĩ kuo na arĩa marigainie nao, Afilisti arĩa marĩ nja ya Kanani kũu mamarigicĩirie. Andũ a Isiraeli monire ngai iria irahoywo nĩ andũ aya tarĩ cio njega, makĩambĩrĩria kũhoya ngai icio makorire kũu. Imwe iretwo Baali na ingĩ iretwo Ashitoreth kana ma Ashitoreth. Rĩu kuoya ngai icio ng'eni cia kũu rĩ, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wao ũrĩa wamakũrire ũkombo-inĩ, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wao ũrĩa wamatemeire njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra Iria-inĩ Itune, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wao wamaheaga irio, wamatwaragĩra kũndũ werũ-inĩ, atĩ kwagĩa riũa akarehe itu matikahĩe, magathiĩra kĩruru-inĩ. Ũtukũ handũ ha mahũrwo nĩ nduma, makareherwo kĩmũrĩ gĩkamatongoria makinye Kanani na ihenya. Mahũta makareherwo mana, manyota makarutĩrwo maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ, na nguo ciao itiratuĩka na no marathiĩ. Makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũcio wamateithirie, atĩ ndũrĩrĩ iria macemanagia nacio mateithagio nĩ Ngai kũihũra. Kĩrĩkanĩro rĩmwe kiugaga Ngai amatũmagĩra magi marĩ mbora, makeheria andũ acio, makĩĩgwatĩra bũrũri, no makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Na tondũ mahinda-inĩ macio Ngai arahũraga mũndũ wa kwaria na andũ ake nĩgetha mamenye maririkane Ngai, marĩa nabii a Ngai. They were prophets, na anabii aya nĩ mũndũ waragia kiugo kĩa Ngai. So God says, God's spokesman, na magatongoragia andũ acio metagwo atirĩrĩri bũrũri. Twagĩthomerwo ũhoro wa mũtirĩrĩri bũrũri ũmwe ũrĩa warĩ wa mũthia wetagwo Samueli, tondũ thutha wa Samueli no athamaki mokire a Saũlũ. Samueli arĩ mũtongoria wa andũ acio, arĩ mũtirĩrĩri bũrũri, a judge, na nĩ arĩ o mũndũ waragĩrio nĩ Ngai, koguo nĩ aragĩrĩria Ngai arĩ a prophet na wĩ, na nĩ ahoyagĩra andũ, koguo arĩ o ta mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ ũrĩ na itĩ ithatũ. Akĩmenya rĩmwe ithandũkũ rĩrĩa rĩekĩrĩtwo maathani, tondũ maathani ma Musa nĩ mekĩrirwo ithandũkũ-inĩ rĩa mwanya rĩetagwo ithandũkũ rĩa mwathani, the ark of the Lord. Na marĩ na ithandũkũ rĩu mamenyaga Ngai arĩ hakuhĩ nao, the presence of God and glory of God. Na rĩmwe nĩgetha mahotane nĩ makuaga ithandũkũ rĩu atĩ nĩgetha mamenye ũhotani wa Ngai ũrĩ hamwe nao. Magĩkĩrũa na Afilisti rĩ, ithandũkũ rĩu rĩu nĩ rĩa mahũrirwo nĩ Afilisti na ithandũkũ rĩgĩtahwo. Na nĩ rĩaikarire kwa Afilisti matukũ hakuhĩ mĩeri o ta mũgwanja na gũkĩra. Afilisti marĩ na ithandũkũ rĩa Ngai, nao makĩreherwo mĩrimũ mĩũru nĩ Ngai, makĩmenya, ah, tũrathĩna nĩ gũkorwo na ithandũkũ rĩa Ngai wa Isiraeli, makĩrĩcokia. Hau nĩho twarutirwo gũthoma atĩ rĩacokio rĩ, Aisiraeli marĩoire makĩrĩtwara handũ na rĩkĩigwo mũciĩ kwa mũndũ wetagwo Abinadabu. No nĩ rĩaikarire kũu ta mĩaka 20. Na rĩrĩ hau kwa mũndũ handũ harĩkorwo rĩgĩteithia andũ, Ngai akĩoneka tatararathima andũ a Isiraeli. Magĩciria nĩkĩ kĩratũma twage kũrathimwo? Kaĩ kũrĩ na magongona mangĩ marĩ gũkũ tũkwenda gũkũrwo ta ũrĩa nyũmba ĩrĩ haha yahoerwo mathĩna mathire? Magĩkiuga hihi rĩ, no tũcokereire Ngai handũ ha gũkorwo na ngai ici ingĩ. Nĩho makĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli atĩrĩ, akorwo nĩ mũkwenda mũrathimwo nĩ Ngai rĩ, tondũ nĩguo Ngai ekaga rĩ, ona mũgitĩre thũ ici cianyu iramũnyamaria ta Afilisti rĩ, mũcokererei. Na nĩ ma mama mũcokerere truly na hinya biũ. Na mũteanie ngai icio mũhoyaga. Throw away, tupa. Na mũke kwa Ngai. Na mweka ũguo rĩ, Ngai nĩ akũmũiguĩra tha. Rĩu Aisiraeli nĩ mathikĩrĩirie Samueli, magĩkiuga nĩ makwenda gũcoka kũrĩ Ngai na mamũherere. Nake Samueli akĩmera atĩrĩ, nĩ tũcemanio harĩa Mizipa. Na hau Mizipa nĩho mahũrĩirwo nĩ Afilisti tene na ithandũkũ rĩgatahwo. 20 years earlier, mahũrĩirwo hau na ithandũkũ rĩgatahwo. Hau nĩho metwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. No rĩu moka nĩgetha macokerie mahoe Ngai na mahere. Na Isiraeli aya nĩ marera Samueli, we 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 tũhoere na ndũgatige gwĩta Ngai waku, nĩgetha narĩa tũkũmĩre andũ aya matũtindĩkaga. Nake akĩmahoera agĩcoka akiuga ona nĩ akũruta igongona, agĩtia kagondu twerwo karĩ ka mwaka ũmwe, karĩ nyondo-inĩ. Na o rĩrĩ maraherera Ngai makĩrutaga igongona, arĩa nao Afilisti makĩmenya, hihihi andũ a Isiraeli macemanĩtie hamwe matũhũre. Rĩu o matiramenya andũ macemania kũhoya, tondũ rĩmwe Shaitani nĩendaga gũtũmĩra ũndũ ũrĩa mwega akaũthũkia. Rĩrĩa Afilisti mokire, na ũyũ nĩ hingo araruta igongona, aya makĩmwĩra ndũgatige gũkaĩra Ngai. Nake akĩambĩrĩria kũhoya, nao aya nĩ maroka nĩgetha mamahũre. Ngai agĩtonyera ho, akĩrehe nyamũ ĩhana, makĩrehe marurumĩ. Andũ arĩa makĩona igũrũ nĩ rĩkũikara ũndũ ũngĩ, tũtingĩhota kũhũra andũ aya gũikaire ũguo. Makĩgĩa guoya, magĩtetemeka, ona indo makaremwo nĩ kũhũthĩra wega. Kũrĩa marĩ a Isiraeli to marĩ o kuo itũũra rĩrĩa rĩakuhĩrĩirie, nao makiumĩra makĩhũra andũ aya, makĩmaingata. Tũrerwo manyariri maingatithirio na kũu, magĩikũrũka na kũu kĩanda, maingatĩtwo makĩũragagwo aingĩ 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 aingĩ. Makĩrĩkia magĩcoka haha Mizipai. Nake Samueli mũtongoria wao kuona atĩ nĩ mahotanĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio na kĩririkano kĩu, akĩhanda ihiga rĩretwo Ebenezieri, ihiga rĩa kuga nĩ Ngai ũtũhotanĩire nginya hau, nĩ ihiga rĩa ũhotani rĩa gũteithio nĩ Ngai, nĩ Ngai ũtwĩkĩte maũndũ macio. Gatagatĩ ka Mizipa na harĩa twĩrirwo Hashena. Andũ aya macokerera Ngai, Ngai ndendire mathũke na nĩ amateithirie. Rĩu rĩ, tũtirĩ na mahinda maingĩ. Ĩ nĩwe Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, ũhoro ũcio no ũikare na ũhane na ithuĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama haha oige gwake gũthiĩte nywe, ndarĩ na tisho, ciana ithiĩte wega, maũndũ marathiĩ wega. Shaitani nĩ atũtindĩkaga mũno. Kana nĩ ciana-inĩ, kana nĩ mabiacara-inĩ, ona rĩu kũrerwo gũtirĩ na mbeca. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ma mũngĩnjokerera. If you come to me, back to me. Na maũndũ macio mũreciragia nĩmo makũmũteithia ta Ngai, tondũ Ngai to ya mũhianano no ũtue mbeca uge haha ndĩ na hinya mũingĩ. Handũ ha gwĩciria ũgateithio nĩ Ngai uge niĩ indo ciakwa igakĩndeithia, wega wakwa ũgakĩndeithia, hinya wakwa ũgakĩndeithia. Ũkona andũ nĩ maracenjia hinya ũkahana tarĩ o Ngai yao. Kũmenyeka kwao tondũ ũrĩ na Godfather, wĩna andũ nĩ ũreka connection ũkona ndũkũbatara Ngai. You will be able to do A, B, C, D. Icio nĩ tũkai tũngĩ twa mwanya tũkũgiria ũrathimwo nĩ Ngai. Agakiuga akorwo nĩ ũkwenda, cokerera Ngai seriously. Na ũteanĩrie macio matarĩ ma Ngai, ũtuĩke wa gwĩka maũndũ merĩ. Ũrũmagĩrĩre njĩra cia Ngai cia gũthio nacio, God's ways. Kĩrĩra kĩrĩa kĩo, ũgathiaga na mĩtugo ĩrĩa ĩkenagia Ngai. Namo maathani make na nĩ ũmoĩ, ona matikĩrĩ ikũmi na marĩa mangĩ, rĩa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona mo ũkarũmagĩrĩra. Ũgatuĩka we na Ngai nĩ mũnyitaine na Ngai anagwĩkĩra maingĩ. Wamenya harĩa akũrutirie na harĩa agũkinyĩtie na ũrĩa agwĩkagĩra, you cling to God. Twatũra tũrĩ o ake rĩ, macio maũndũ magĩra. Wenda magĩre rĩ, ona kana rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo ĩtĩkia Ngai ũtigane na kĩ? Kũu nĩkuo kũratigia. Ũngĩkĩona mũndũ nĩ atĩ Ngai arĩ haraihu. Ngai arĩ haraihu nawe maũndũ matithiaga wega. No Ngai arĩ hakuhĩ, na Mungu yu karibu na wote wamwitao, ũrĩmwĩtaga agakũigua na agakwehereria mathĩna. Niĩ ndiroiga mathĩna matirĩũkaga. No tondũ Ngai ũrĩa ũmaninaga arĩ hakuhĩ mwĩ nake rĩ, o ũguo. O ndarĩ mwarimũ mwana ũrandĩka na pencil angĩhĩtia na arĩ na thabarĩ, ti thĩna. Akũhĩtia agatharia agathondeka. Wĩna Ngai hakuhĩ rĩ, macio maũndũ maragĩra. Na mũrĩ aira. Jesu athiĩ Kana ya Galili kwaga njohi, kwaga ndibei rĩ, ndĩonekire. Harĩa Jesu arĩ maũndũ mathiaga we. Ngĩrĩkia na kuga atĩa tondũ ndikwenda mũcererwo mũno, o kũrĩ Ngai. Nĩgetha ona rĩrĩa ngacoka rĩngĩ ngakora andũ a Karatina marĩ o harĩ ũ. Na nĩ tũrakenire mũno, rũrũ ndikũinĩte gĩthũngũ-inĩ tondũ rũtikũinagwo ĩ. Thĩinĩ wa Jesu nĩ kwariĩ mũno kũrika ndia, tũrĩtonyaga tũkiumaga na tuonage gĩa kũrĩa. Ĩ kũu kũngĩ? Kũu kũngĩ gũtirĩ. No kwa Jesu nĩ kũrĩ hũni, ũka kwĩ Jesu ndũkare, tondũ ma Jesu na arĩa me ndũgũ nĩ mendaine, nĩ amakũraga mathĩna-inĩ mao, mona mathĩna akamatangĩra. Ũcio nowe ũrĩ ho na wĩna Jesu nginyagia hau nĩ atũteithĩtie. Njoke njuge atĩrĩ ngĩrĩkia biũ, tondũ hau nĩho twakinya rĩ, naho haha hangĩ rĩ, wĩna Ngai hakuhĩ rĩ, kũrĩ hinya ekagĩra thĩinĩ waku. Koguo o we, o we, o we nowe ũrĩhotaga maũndũ ũkarigwo ũ no niĩ ndeka ũguo. Ta ũrĩa rĩmwe nyonaga njagathi ĩngiuma harĩa mabati-inĩ ĩgwe harĩa thĩ ka! No kĩongo yoyaga ĩkauga ũ no niĩ nde, ũ no niĩ. No niĩ ndarũga hau hothe. You see, no nĩ kũgwa ĩkũgwĩte. You know, rĩu nawe ũgeka maũndũ ũkeyũragia ũ no niĩ. Yes, nĩ possible tondũ kũrĩ Ngai wĩkagĩra ũhoti wake thĩinĩ waku, nawe ũkahotaga gwĩkaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũcio gwĩkagĩra hinya. Na nĩkĩo tũthomeirwo atĩ ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ na agakĩrĩrĩria mũno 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 marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia, na ekaga ũguo nĩ ũndũ wa ekaga ũguo nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. There is power in us yumanaga na kũrĩ Ngai, and that power in us ũngĩmĩhũthĩra, you see, no ĩrute wĩra. Rĩmwe ndĩciragia ũhoro wa mahiga marĩa mekagĩrwo kameme ta gaka ĩ, because nĩ mũmoĩ ihiga rĩu rĩa toci rĩkirĩte ũguo, ndũngĩciria kũrĩ ũndũ rĩngĩka ũrĩa ũrĩkĩra kameme-inĩ gaka ga kwaria gũkĩra wa kanyarĩ. Rĩu rĩ, tondũ gĩkoragwo na potential energy, no rĩathiĩ wĩra-inĩ, nĩũĩ wĩna hinya Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, very potential, no ũngĩhoya Ngai no mwĩre ũũ nĩguo ndĩrenda, ũkũhota ũgeka maũndũ. It's just realizing we have power. No tondũ nĩ Ngai ũcio ũheanaga rĩ, mũtakĩrĩ nake ũraruta kũ? Kũrĩa gũtarĩ mwaki nĩ kũhoyagwo kĩndũ. Mwaki ũrutagwo kũrĩa ũrĩ. Na tondũ ũrĩ na Ngai rĩ, twagĩkĩga tũgĩikarage tũtarĩ na Ngai, naguo mathĩna ũtũkorage. Ti kaba Ngai arĩ hakuhĩ. Ũngĩmwĩta nĩ arĩũkaga na nĩ arĩgũteithagia, na warega nĩ haku mwande, ngĩgũtinda haha ngĩgũthaitha. No answer nĩ gũkorwo na ũ? Na kũrigwo nĩ gũkorwo na ũ? Nĩ kwaga gũkorwo na ũ? Rĩu gĩtuĩre cira nake Ngai amũteithie ĩ. Na niĩ njoke gwitũ Nyĩrĩ ĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ wega Reverend, nĩ tondũ wa gũtũhunjĩria wega ũguo na ũkarathima ngoro citũ atĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Kahinda-inĩ gaka nĩ gakuoya iheo citũ.